Tondũ nĩ tũmenyete o maũndũ maingĩ na nĩ tũthomithĩtio ĩ, nona nginya ici constitutional commissions, board-inĩ cia mathukuru kana cia TSC ũguo, rĩu our tentacles nĩ cianjĩtie rĩu gũthiĩ kũndũ, tũkamenya, ah, kumbe nĩ kũrĩ constitution agency ĩno ĩtagwo National Gender Equality. Aya ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Aya, twĩna mũndũ ũthomete degree ya law kana kĩ, onake kũu nĩ egũthiĩ. Koguo affirmative action ndĩrĩ yakorwo ĩ njũru. Tũmĩendete mũno makĩria, na twendete president tondũ onake akoragwo e mwena ũcio wa kuga nĩ moke, nĩ mekũgĩa hinya o tũgĩthiaga na thabarĩ. Affirmative action nĩ njega na nĩ gũkĩhota nginya gwĩtwara andũ na makĩigue me included mũno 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 mũno. No githĩ haha toho nyingĩ curu andũ marĩũka magaikara thĩ makauga arĩ ona wona agĩũkĩra gũthiĩ na hinya ũguo na ihenya rĩu ena rĩo rĩ, ndarorete harĩa ta rĩu ũguo mũthuri ti Honest arauga we arĩ namba 2, strong namba 2. Andũ makona ndũrorete harĩa hau kũhotana, ona kĩmeciria ũrorete harĩa atĩ ingĩhĩtia higũke njage kũhota, nĩ ndĩrĩcũthio na ritho rĩa tha njĩrwo mũhei gĩtĩ nĩ ageria. Ngĩsupport ũhoro ũcio wa njauga rĩ, ta rĩu ũngĩrora thĩna ũrĩa ũkoragwo, we wĩ mũlemavu, nĩ ũhũthĩrire resources ciaku ciothe, nĩwona no ahũthĩra resources ciaku ciothe. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ahũthĩra resources, mũgũcoka mũmũte kana mũgũcoka mũmwĩke atĩa? Nĩkĩo ũraigua hau wanja arauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũtiagĩrĩirwo kũmũte, mwagĩrĩirwo kũmũcokia na kĩ na mũciĩ. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu ta ũguo formation ĩno ĩrathondekwo nĩ president, nĩ ũrona at least aremavu mirioni 4. We are census yekwo, na kĩrĩa twĩ aremavu mirioni 4 thĩinĩ wa bũrũri. Ĩĩ, na rĩu tũronire thĩinĩ wa mirioni icio 4 rĩ, no tũrehe kuma 1 million to 2 million votes na tũthure mũndũ ũrĩa tũrenda, na nĩ tũmĩkĩte itua. Na ũngĩrora, tũtekũingĩra ũteti mũno rĩ, nĩ ũkĩũĩ kũrĩ arĩa makĩrĩ harĩa magĩtongoria thĩinĩ wa PWD mwena wa Jubilee, wakĩonire ũrĩa mekire. Na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, rora wĩra ũrĩa wĩ mbere waku ĩ, nĩguo ũkĩrĩ ũkĩrĩkie. Thaa ici rĩ, wĩra ũrĩa maheirwo rĩ, matiarĩkirie. That's why ũrona nginya PWD, nginya arĩa me gũkũ, aremavu arĩa othe me gũkũ marageria kũhũrana na itĩ ici rĩ, ũgakora nginya indo itirĩ ciamakinyĩra, ici cia mobility equipment ki. So nĩkĩo ũraigua tũkĩrora ũrĩa twagĩrĩirwo kũnyitĩrĩra ũtongoria ũyũ rĩ, no nginya tũkorwo na mũndũ ũramenya mathĩna ma andũ arĩa mena mawathe ũrĩa mahiana. Rĩu nĩ ũkuona wanje hau ũguo nĩ akũnyitĩrĩra kĩ, nĩ akũmenya challenges iria andũ maraface kũrĩa ũguo. Okorwo nĩ rĩrĩa tũrenda tũthiĩ twambĩrĩria rĩu, rĩu twĩ hakuhĩ kwambia bara twĩ Azimio-inĩ thĩinĩ wa Jubilee, tũgũkorwo tũkĩmenya handũ haha hena andũ a mawathe, ũrĩa mũndũ wa mawathe arakuhagĩrĩria hau akerwo nĩ security, "We enda huko," kana nĩ borithi, "We usiingie hapa," nini. We want to be respected. Yeah? We are human beings. Ta rĩu ingĩra mũndũ oe mĩtĩ ĩno acuhe nayo ithaa igima rĩ, no wone maica marĩa tũkoragwo namo. Ti kũmenyera, nĩ venye we have to live with it. No nginya tũikare na ũndũ ũcio. Gũcuha na mĩtĩ ĩno ndũkoragwo wĩ raithi, gũcuha na wheelchair ndũkoragwo wĩ raithi. Kũrĩ andũ angĩ matonaga. Rĩu he workshop twĩrĩgĩte, mũndũ ũyũ ndona no nĩ arenda mũmũhe kura. Rĩu ũrageria kũ imagine mũrĩ andũ aigana agĩkaga ũguo, eh? Na inyuĩ mũkona mũndũ ũyũ rĩ, mũtirona kiugo gĩake. Mũndũ ũyũ maũndũ marĩa oĩ nĩ arekondete maũndũ macio mothe kĩongo-inĩ gĩake na ndandĩkaga ũguo rĩ. Thikũ ici nĩ kũrokire equipment mangĩhota kwandĩka. Kwandĩka. No rĩu you see, instead of wa Kenya matũnyitĩrĩre, andũ aingĩ makoragwo magĩciria ũrĩa mekũhinyĩrĩria mũlemavu na thutha. Na kwĩ handũ ngũ disagree na mũthuri ũyũ hanini tu, tondũ access ya kũingĩra mũingĩ-inĩ rĩ, nĩ tũĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ challenge. Andũ mambia gũtitimũrana ũguo, matitimũragwo, ũgatigwo kũu ũgĩkinya ũgĩkinyangwo. So those are the biggest challenges. Onokorwo nĩ ũrenda gũthiĩ gũpambana harĩa thĩiniĩ rĩ, tũtigagwo tũrũndĩtwo hau ũguo na gũkinyangwo nĩ andũ erĩ, atatũ, ana rĩ, ona kĩharo ndiũ kana no ũcoke rũciũ. Ĩĩ, Hau nĩguo hakoragwo. So nĩkĩo ndakwĩra maica marĩa tũraikara na ũndũ ũyũ wa ũlemavu, andũ maũkue na ũritũ mũno. Nĩguo ndĩrauga, nĩguo mũndũ amenye maica marĩa tũkoragwo namo na rĩrĩa tũikaraga namo nao mũciĩ. Ta rĩu ta mũtumia wakwa nĩ akorwo akĩmenya ũndũ fulani ndingĩhota gwĩka, ũndũ fulani ndingĩhota gwĩka, nĩ adaptire na maũndũ macio. Nĩ ũgĩkorwo na andũ matarahota gũgũ-support ũguo, ona ũrĩigua maica maku me maritũ mũno. Na wagiginyana na andũ, wauga atĩ nĩ ũkwenda gũkĩra nĩkĩ? Curu, ta njĩra, angĩkorwo kuma mũciĩ, mũtumia waku, ciana ciaku, arĩa makũrigicĩirie nĩ mohe maũndũ ũtangĩhota gwĩka, maũndũ kĩrĩa indĩ weigĩra nĩkĩ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩaku? Nĩ rĩrĩ, nĩ tũgerie gũcenjia mũikarĩre na andũ mone haha tũngĩkĩra mũndũ hiana ũũ rĩ. Na o harĩa njugire na harĩa kabere, gũtirĩ mũndũ ũĩ, we are all candidates gũtuĩka kĩ walemavu, tondũ ndũĩ maica maku ũrĩa mahiana. Rĩu ũkoraga mũndũ nĩ agĩa na accident. Niĩ ona mĩtĩ ĩno ndĩngoragwo ngĩheana mĩingĩ mũno, tondũ mũndũ nĩ agĩire accident, ndaramenyaga mĩtĩ ĩno yuma 8,000, ndarĩ rĩu nĩwona 8,000 na gũtirĩ handũ ũrathiĩ kũheo. Rĩu nĩwona, rĩu ta rĩu ũngĩaga kũrehe andũ mamenyage indo ici ũguo ithiaga ciĩ goro nginya gũkĩra ta rĩu ta wheelchair. Ũngĩona rĩ, ka wheelchair tũtwona andũ magĩthiĩ natuo rĩ, nĩ 30,000 wheelchair, na gũtirĩ handũ ũngĩheo free. Ona ingĩre nduka ici ciothe ciĩ gũkũ taũni, ũkuona 30,000. Rĩu na kwĩna andũ aingĩ mũno, nginya andũ mũndũ aranyandĩkĩra haha arenda kanyamũ ga kũnyitĩrĩra ga kana ka mĩaka 10, kairĩtu karenda kaheo mobility equipment kenyitĩrĩre. Twathiĩ gwetha gũkũ irauma 12,000. Twageria gũciĩtia kuma nja rĩ, ta rĩu hena mũndũ wahete hakuhĩ container ng'ima, ĩkĩrema gũkinya gũkũ tondũ tũtiarĩ na mbeca cia kũrehe equipment icio. There are so many people marenda gũtũnengere mobility equipment nĩguo tũhote gũteithĩrĩria andũ kũmaruta irima. Na nĩkĩo ũrona ithuĩ wahota kuona kwĩna aremavu angĩ methĩ mũno, kwĩna angĩ meha, kwĩna angĩ rĩu mahinyĩrĩrĩkĩire makĩria. Na nĩkĩo rĩu wonaga waremavu matuĩka o ũrĩa mugĩte, makuagwo tarĩ mbega, tarĩ ta hoi. Ta hoi. Mũndũ agĩkuona ũguo arona ta ũroka kũhoya. Mũthigari agĩkuona harĩa ũguo nĩambia gũgũtageti ũrĩa ta rĩu ũtangĩkĩra thuti ta ĩno rĩ, njĩkĩre gĩ t-shirt, mũthigari ũkuona kĩro unaenda wapi, nĩ nini, arona ka tũroka kũgia atongoria hau, na ndĩramenya ũkĩta kũruta wĩra waku nĩwe ũrerutĩra maũndũ maku. Ta rĩu ũngĩrora taũni rĩ, hawkers kwĩ hĩndĩ ma mistreataga ũru mũno, moyagwo mũndũ agaikio kĩrori-inĩ agatiga wheelchair. Nona mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ anyitwo, nĩ atwarwo cero. Cero ĩno rĩ, nĩwamenya itithambagio nĩ ciana. Mũndũ ũrenda kuga wa mũthurumu kiasi kĩigana atĩa, nĩ binadamu kana ti binadamu? Na rĩu nĩ kũrora tene, mĩaka ya tene, mũndũ ohagĩrĩrwo hau na na nyororo, aikara mũtĩ-inĩ agĩthiũrũrũkaga ũguo. Mũndũ ũcio already nĩ wageria kũmũcenjia maica make gũtuĩka mũndũ, na you are ũrambia kũmũthondeka atuĩke nyamũ. We tũngiuga atĩrĩrĩ, wohererwo haha mũthenya mũgima, ndũrauma, ũrathiũrũrũka ũguo, ũgacoka ũgacoka ũguo. Ndũkwambia gũthũka kĩongo. Nĩkĩo wonaga walemavu aingĩ nĩ ũndũ wa kwaga support ĩyo, makoragwo ũkona ta andũ mahiana ta mathũkire. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩagire support. Mũtumia ũyũ nĩarenda kũruta wĩra, ndangĩhota gũthiĩ handũ, rĩu no atigirwo ahingĩrwo, eh? You see that system, that's a, this is a, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrenda gũthondeka system ya gũteithia nginya atumia arĩa mena twana twĩna mawathe mũciĩ ĩno. Twana tũu tũgakorwo nĩ handũ tũngĩtwarwo, mwana ũcio agatinda akonio gũcora, akonio kwandĩka, kana matinda magĩthaka kũu. Mũtumia ũyũ hwainĩ no oke akagĩra mwana wake, kana wakorwo nĩ boarding, mwana ũyũ no aikare kũu kuma Monday nginya Friday, akagĩrwo Friday. No rĩu rĩ, ũkoraga atĩrĩrĩ, nginya atumia, nĩkĩo wonaga nginya empowering women is very important. Atumia, mũndũ ena mwana ena mawathe, mũtumia ũcio ndahotaga gwĩka mawĩra make. Maica maica make makoragwo me maritũ mũno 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 mũno, tondũ rĩu rĩ, ona nĩkĩo taugaga atĩrĩrĩ, ona atumia nĩ magĩrĩirwo kũheo kandi ya mawathe. Mũndũ wĩna mwana ena mawathe nake agatuĩka akaheo, ndiũĩ rĩtwa rĩrĩa rĩega wanja rĩa kũ endorse mũndũ atuĩke kĩ, kana mũthuri, mũtumia ena mũthuri wĩna mawathe, kana mũthuri wĩna mũtumia ena mawathe rĩ, onake nĩ agĩrĩirwo kũ endorse kandi ĩno yake ya disability, tondũ maica marĩa andũ aya marahũthĩra rĩ, nĩ maica maritũ mũno. Koguo maica maku nĩ macenjia, nginya mũtũrĩre wa mũtumia waku, wa ciana ciaku, auga? Mothe macenjagia biũ. Mothe macenjagia biũ. Ona hakĩrĩ ũguo, Mike rĩ, reke tuge Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ minister wa finance, nona Mike, angĩkorwo niĩ ndĩhagwo thĩ wa 150,000 thaa ici, ti example, nĩguo kũrĩ niĩ ndirĩhaga KRA igoti. KRA yugaga atĩ mũndũ wĩna wathe ũrĩa ũkũrĩha igoti nĩ ũrĩa ũrathũkũma kuma 150,000 gũthiĩ na gũthiĩ igũrũ. Rĩu niĩ, for example, okorwo nĩ mbeca ciakwa citinagio tu NHIF na NSSF, icio nĩ less than kĩrĩa ngiri. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere na wekirwo nĩ hĩndĩ ya Uhuru arĩ minister wa finance. Kerĩ, nona rĩu, for example, mũtumia ũcio angĩenda kũrehe ngari kuma bũrũri wa nanja, ndarĩhaga igoti, ĩkoragwo duty free. Nĩ kũrĩ a list of compliance document, ũkaga kũrĩha igoti. Ũcio no ũndũ na maũndũ mau mekirwo hĩndĩ ĩrĩa government yarĩ thirikari-inĩ. He PS, hĩndĩ ya president arĩ finance, he PS wĩtagwo PS Hinga, na nĩ nyendaga kwaria nake kaingĩ tondũ nĩ anjĩragwo tũmaũndũ. PS Hinga anjĩrire atĩrĩrĩ, "Wanja, mwenda wega maũndũ manyu, geria mũno maũndũ manyu magakoragwo policy-inĩ, tondũ policy citwaranaga na budget." Mike, mwanake wĩtagwo, reke tũtikahũthĩre we, he mwanake wĩtagwo Njoroge, okorwo nĩ arenda gũkorwo ndũgũ na Njeri ĩ, ndakamwĩre tu nĩ ngwendete, amuonie budget ũguo marĩthiaga date handũ Saturday. Mũno mũno ũngĩkenda kuona wĩ important thĩinĩ wa story, geragia kũmenya, if you want to tell me the important, nyonia harĩa maũndũ makwa me budget line-inĩ, tondũ maũndũ maya mothe twendaga ĩ makoragwo maũndũ mau na mbeca haha kwa haha. Nona, for example, 3rd of December, na nĩguo mũthenya wa UN wa andũ mena wathe, president nĩ athire mũcemanio ũcio, na nĩ ũrakĩona president ũguo busy arĩ KICC na andũ. President aigire atĩrĩrĩ, "Nĩ ndĩrathikĩrĩria maũndũ manyu na nĩ ta mega, no mũno kaũndũ ka health, nĩ mũraria mũno kaũndũ ka health." Kaũndũ ka health, aigire atĩrĩrĩ, na maũndũ mau ona mema social media-inĩ kana internet-inĩ, ciana ici cigĩkwo rehabilitation ĩ, mbeca ĩyo ĩkarĩhwo nĩ NHIF. Na hĩndĩ ĩyo nona atumia a ciana ndiũĩ kũrĩa ithe wa ciana icio mathiaga, mũno mũno nyonaga nyina akerwo atĩ mbeca iria ũngĩrarĩhaga ĩ, rĩu nĩ cirĩrĩhagwo nĩ NHIF. Kau no kaũndũ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũrageria, na nĩkĩo nginya ũkĩona tũgĩkorwo ciaca-inĩ mũno ĩ, nĩ tondũ rĩu nĩ twĩrĩtwo harĩa tũrĩ na harĩa tũratwarwo. Rĩu twĩna stake mũno nginya harĩa tũratwarwo. Nĩkĩo niĩ njĩrwo atĩrĩrĩ, handũ haha ndĩraheagwo health ngaga kũrĩha rehabilitation ĩ, ndĩrenda mũtongoria ũrĩa ũgũka after Uhuru ĩ, President Uhuru ĩ, onake anjĩre ndĩrĩkoragwo ha kaũndũ-inĩ gake ka health. Na nĩkĩo rĩu niĩ mũndũ ta niĩ ndĩ mwena wa baba na ngenda kaũndũ kau gake ka baba kĩa, tondũ kaũndũ gaka gakwa karĩa ka rehabilitation karĩa wanjĩtie ĩ, karĩ o baba kĩa-inĩ. Na nĩkĩo stake itũ ya maũndũ maya ti ũmũthĩ tu, kĩrĩa Mike ĩranjia ũmũthĩ, ĩgacoka ĩgathiĩ kwĩ ũrĩa ũgoka after term ya president itũ yathira. Na nĩkĩo twĩ very interested na tũrenda gũkorwo twĩ moko-inĩ safe, na nĩkĩo nginya gĩthũngũ tũraiga, "In whose hands are we safe?" Rĩu ona ũkĩrora rĩrĩa tũrateta na kwĩbanga mũno, tũrenda atĩrĩrĩ, tũtigĩrwo mũndũ safe ũrĩa ũgũka. Thaa ici twĩ safe na no tũrakĩ involve rĩu kuma haha, no ũngĩ tũgũkorwo safe moko-inĩ make, mũndũ wĩna baba kĩa, mũndũ ũraiga ciana ici nĩ cirĩthomaga, mũndũ ũraiga tũtikũhinyĩrĩrĩka. Na nĩkĩo ũrona twĩna stake maũndũ-inĩ maya mũno. Honest, ũguo nĩ ũrĩa ĩyo nĩ Jubilee. Ũguo nĩguo mareka, na nĩkĩo moete Wanja makamũiga hau. Ndiũĩ na inyuĩ UDA nĩ atĩa mũreka, especially na arĩ kũrĩ andũ arĩa mena mawathe, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena mawathe, mũrĩ kaũndũ kau ga self entitlement, no nginyagia mũtũhe, no nginyagia tũtuĩke, no nginyagia mwaga gũtũhe, ũkaigua ona ngurubu nyingĩ NGOs iria iroka nĩ NGO cia kuga inyuĩ, andũ arĩa mena mawathe mũtimekagĩra ũũ na no nginyagia mũmekagĩre ũũ. Mwena wanyu mũreka atĩa na hegũkinya ha hatige kuoneka tarĩ o nginyanagia maũndũ macio mekwo, makorwo atĩ nĩ maingĩra thĩinĩ wa policies ũguo wanjararia ũhoro waguo? Thengiũ mũno. Ngwenda kwamba nyambe njuge atĩrĩrĩ, congratulations, Madam Wanja. Na ngwenda gũkũhoya atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu ũraheirwo rĩ, tondũ kwanagĩ angĩ maheo magĩthiĩ magĩkoma na magĩtuĩka selfish rĩ, wĩke ũguo ĩ, ũtekũrora mũndũ nĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ ĩ, ũrore ũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra interest cia andũ arĩa mena mawathe. Hau noho ingĩkũria, tondũ kwanakorwo andũ angĩ Na marĩ oho na rĩu. Na marĩ oho na angĩ marĩ na gũtirĩ ũndũ mateithirie na mũthuri ũyũ nĩ agweta gũtirĩ ũndũ mateithirie andũ arĩa mena kĩ. No, ona kwanakorwo He time we no arie kwanja maita merĩ itarĩ ndĩraria. Marĩ oho. Give me time, no give me kwanakorwo time. arĩa manateithia bado. Give me time please Wanja, tondũ nĩ kahinda gakwa. Thiĩ na mbere. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ka opportunity kau waheo ũgerie mũno ũtetere macirahi ma andũ arĩa marĩ na mawathe. Haya, he handũ hangĩ ngugĩte niĩ rĩrĩa nyanjirie kuga njugire hakwa. Njugire hakwa, ndinaugĩra andũ arĩa angĩ. Ndauga hakwa rĩ, niĩ ndikwenda kũnominĩtwo. No tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mena mawathe mangĩenda kũnominĩtwo rĩ, ndikwenda gũkorwo ndĩ crowd-inĩ ĩyo tũkĩpambana nao, ndĩrenda kũmatigĩra. Na ngwĩciria that's positive. Handũ ha tũgĩkorwo tũkĩrĩ hai aingĩ rĩ, na niĩ rĩngĩ nĩ kũrĩ mena mabataro na wathe wao nĩ mũnene gũkĩra wakwa. No nyende kũmahe opportunity ĩrĩkũ? Hau nĩ ngwenda andũ manyite na njĩra njega. Nĩ ngwenda mahe opportunity ĩyo nĩgetha ngĩnyihanyihie competition. Koguo njarĩrie hakwa ndauga atĩ niĩ ndikwenda. Nĩ we mũndũ kĩũmbe. Honest, kĩũmbe. No nĩ andũ arĩa mena mawathe nĩ mabatiĩ gũteithio, nĩ mabatiĩ kũhũthĩrwo mĩtũrĩre by toguo arauga makaga kũrĩhio mbeca iria irarĩhio magoti, maũndũ macio mothe auga. Okorwo nĩ mũndũ arenda kũ import ngari, sawa sawa, ona niĩ no nyende. No ngugaga rĩu haha ha politics atĩ niĩ ngwenda kũpambanĩra gĩtĩ ta andũ arĩa angĩ, niĩ honest, noguo nĩguo ingĩenda. Haya, njoke njuge atĩrĩrĩ, Madam Wanja nĩ hĩndĩ ũraingĩra politics, nĩ ũrĩa ũraingĩririo maũndũ-inĩ ma politics, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Korwo koretwo kuma 2013. Haya, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩtĩ-inĩ kĩu, kwĩrĩrwo rĩ, ti kũnengerwo. Rĩu nyambe ngũiguithie ũguo atĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, nĩ ũgũikaikara nĩ ũkuona ciaca ũrĩa ithiaga, na gũtirĩ mũndũ ũthomaga na rĩene. No ũgũthiĩ nĩ ũkũigua. Ũkiuga ũguo rĩ, nĩ hongereire honest, tondũ, Ngereire haha. nĩ ũraiguĩkana ta ũgereire gacĩra. Niĩ ũraigua Ũtaratũhe atĩ ũhoro wako. Ta rĩu tũngĩtua kwaria, let's be realistic. Ta rĩu na tũngĩtua kũnominatwo rĩ, kaĩ tũngĩnominatwo citĩ cigana? Kaĩ ici cigana? They are very few. Bwana Njenga, they are very few. Koguo rĩ, nĩ habatiĩ ona tũgĩetagĩrĩra kũnominatwo, tũgĩe na opportunity ona ithuĩ gwetha iria citarabatara nomination. Nĩgetha rĩrĩ, ta rĩu, for example, today rĩ, MP ũrĩa nominated thĩinĩ wa parliament, na ũrĩa ũthurĩtwo nĩ andũ rĩ, nĩ andũ aigana tofauti. Ũyũ nominatetwo ndarĩ resources ciaheagwo. Koguo rĩ, ona angĩenda gwĩka maendeleo thĩinĩ wa constituency, ndangĩhota gwĩka tondũ ndarĩ na resources. Koguo rĩ, angĩkorwo no tũgĩe na mũndũ ta ũmwe tani ta honest, athiĩ atetere gĩtĩ kĩu aheo nĩ andũ, nĩ Wanjikũ athurwo, nĩ egũkorwo ena mahinya manene gũkĩra mũndũ ũrĩa kĩ nominated. Ndirauga kũrĩ nominated ti ũũ, nĩ wega mũno. Na nĩ cigĩe ho, is affirmative action, and it is in the constitution, let it be done. But we should not all atĩ ithuothe twende gũkorwo handũ harĩkũ. Niĩ ingĩenda gĩtĩ kĩu nĩgetha rĩrĩ, one, kĩu gĩa gũthurwo, ngĩe na mahinya ma financial also, nĩ ũndũ wa resources iraheanwo, hote gũteithia andũ arĩa mena mawathe na arĩa matarĩ. Na tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa mena mawathe rĩ, niĩ ndĩna feeling nĩkĩ mageragĩra. Na nĩ ngũhota nginya ndĩ kũrĩa bunge gũkorwo nĩ ndĩra participate in legislation. Tondũ maũndũ maya mabatiĩ andũ arĩa mena mawathe gwĩkĩrwo rĩ, maingĩ matangĩkorwo me harĩa katiba-inĩ rĩ, andũ acio matingĩkinyĩrwo nĩ services iria cibatiĩ kũmakinyĩra. Na niĩ ngĩhota ndĩ harĩa kũhota kwarĩrĩria number one njĩke legislation as one of the three roles cia mũmbunge na oversight, nĩ ndĩkoragwo ngĩegemea mũno kũrĩ andũ arĩa mena mawathe, nĩ tondũ nĩ nda understand challenge iria mageragĩra. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ njega, o nĩyo tũkoretwo nawe no njega. Wanjũria ithuĩ tũreka atĩ, nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega gũ criticize ũndũ ũra understand. Ta rĩu andũ matirĩ mahota kũmenya bottom up model. Niĩ njĩkĩte finance economics, that's my specialization. Ũrokĩra ha bottom up we wĩ ta mũndũ wĩna wathe? Haya, nĩ kĩũria kĩu kĩrĩ kĩũria kĩega. Ta rĩu rĩ, ngũkũhe mũbano ũrĩa inyuĩ mũĩ wega. Rorai bengi ĩtagwo Equity, Equity Bank. Mwaka-inĩ wa kĩndũ 1992, not 92, tuge 92, 93, 94, bengi iria nene cietagwo Barclays na Stanley na iria ingĩ rĩ, ciakinyire handũ cikiuga atĩrĩrĩ, ũtarĩ na minimum balance ya ngiri 20 nĩ ũgwĩkwo atĩa? Nĩ ũkũhingithio akaunti ĩyo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo bengi ya Equity ĩrageria kwĩyũkĩria, nĩ yahinyagĩrĩrio nĩ wathani ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ gĩtũmĩte Equity Bank ĩkũre na njĩra nene ũguo? Tondũ yathire economic model ĩyo ya bottom up, ĩgĩtĩkĩria andũ othe kũhingũra account. Ona mambire kũhingũrĩrwo account hatarĩ minimum balance, ũgathiĩ ũkahingũra account just like that, ona ndũkũiga ciringi ona ĩmwe. Ĩgĩtĩkĩria harĩa mũndũ wa kawaida agĩe na account, handũ harĩa mathiaga makaiga mbeca mũkondoro-inĩ kana rungu rwa gĩtĩ, magatwara hau, ona ci ciringi 10, ci ciringi 20, ci ciringi everything. Okay, nĩ mũndũ ũrĩa nĩoni atĩrĩrĩ, onawe rĩ, no ũthiage bengi ta andũ arĩa angĩ, kana ũrathiĩ gũtwara ciringi 20, no ũthiĩ kĩ, no ũoparĩtage kwendia mboga na tũmaũndũ tũrĩa twaku tũnini na gwĩkĩra bengi, nĩgetha makahota gũkũra na kũhota gũkorwo na account atĩ no makinye handũ no maheo karũni. Na nĩguo bengi ya Equity yakũrire. Today, Equity Bank yakũririo nĩ andũ aharĩa thĩ, Wanjikũ wa kawaida, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo. Nĩho tũrakiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrora mũndũ model ya Kibaki, tiga nĩ andũ matamenyire, it was the same, it was bottom up. No tuthiĩ ku associate bottom up na mũndũ ng'ania na tũtimwendete. Ithuĩ nĩ tumĩte kĩwango kĩu. Ithuĩ nĩ tũkĩrora maũndũ, tũtirarora na personality, tũrarora na wariĩ, tondũ tũrĩ andũ athomu. Tũtekũ associate bottom up yugagwo nĩ ng'ania, anga kĩna kiugagwo nĩ ng'ania. Nĩ tumĩte hau. Ũrore rĩrĩa Kibaki, the former president, okire, aempawire mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ, akĩhũthia magoti ma boda boda, akĩhũria magoti ma andũ arĩa me harĩa thĩ makĩhũthio, na agĩcoka agĩtiga agĩkĩra watho wake atĩ gũtirĩ domestic borrowing. Kibaki ndahoyaga atĩ mabengi to ũguo atĩ mbia agathiĩ gũkomba mbia kwĩ mabengi iria ĩngĩ na what have you. Na hĩndĩ yake nĩguo ũrona motorbike ciaiyũrire gũkũ, agĩthiĩ tũkĩanjĩrĩria gũtigana na western, tũkĩanjia gũthiĩ Middle East, East ya China and whatever, tondũ andũ aya matũkombithagia mbeca na magatũkombithia mbeca na goro mũno. Koguo rĩ, model ĩyo rĩ ya kwambĩrĩria harĩa yumĩte ũguo rĩ, thirikari ĩka empower through microfinance, ĩka empower mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ, magakorwo marĩ aingĩ, as opposed andũ arĩa me harĩa igũrũ anini mara control economy nene. Na nĩkĩo wonire bũrũri nĩ wahotire gũkũra so much. Okay, ũkũnjũragia ũhoro wa maũndũ mena mawathe. Na nĩho ndaigua wa deviate, tondũ wa rĩrĩ, Nĩngwendaga kwamba kweretha hau. Wamba kwendia kĩama gĩaku, wehera biũ harĩa tũrĩ. Nĩ sawa. Twĩ rĩrĩ, twĩ rĩrĩ, twĩ haha ha tienda kũmenya wĩ wa UDA. Nĩ sawa sawa. Tienda kũmenya wĩ wa Jubilee. Jubilee, yeah. Tienda kũmenya Azimio nĩ kuga atĩa. Tienda kũmenya atĩrĩrĩ, we wĩna kũgũrũ kũmwe rĩ, mwĩna curu ũyũ wĩna kũgũrũ kũmwe haha rĩ, na Wanjo kũgũrũ gwake gũthũku haha rĩ, inyuothe mũngĩiganĩrwo harĩa mwĩrwo on your marks, get set, go, mwathiĩ gũcaria gĩtĩ Nĩguo. o kĩrĩa arĩ kĩo, no inyuothe you are mũnyitithanĩtio nĩ ũndũ ũmwe. Wathe. Wathe. Wanyita tũgũkinya aya othe maratwecia bottom up, aya othe maratwecia gũkua kũ, o hatirĩ ũmwe wao Ũhana ta ithuĩ. Ũhana ta inyuĩ. Ĩ ma nĩguo. Yeah, rĩrĩa kaũndũ ndĩrona ũrenda gũikia, hatirĩ ũmwe wao ũhana Nĩngwenda ta kũmũcokia kĩũria kĩu ũkũragia. So ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, tigana bottom up. Sawa, sawa. Ĩyo tigana ĩyo, yoka nĩ ĩgoka, tondũ wa rĩrĩ, ndũkinyĩtio hau ũkinyĩte. Wanja wendagia mabuku, ũkinyĩte hau nĩ bottom up. Aca. Githĩ tiwe wĩcarĩirie maũndũ maku? Ĩ, nĩguo. So forget it. Ĩyo Ũgwetete nĩ tondũ wa kayerũ kaburani. Ĩyo ya kĩama kĩa twambe tweherie. Reke twambe ndĩmũteithie. tuikare haha herĩ. Kĩngũikia njũkĩ tondũ nĩ gĩakwa. Ngwenda gũcokia kĩũria O kĩu. hanini tu. Yeah. Yes, Reke ngũteithie hau. Naigua nĩ arehe ũhoro wa Equity, na ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩwona mũndũ ta Mũnga Tondũ nĩ akĩrehe Equity rĩ, ũguo andũ aya a UDA rĩ nĩ monaga ũrĩa tũramabundithia through Mũnga na ũhoro wa Equity, no marabuata maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩthomithania. Mũnga athomithĩtie ciana nyingĩ mũno bũrũri ũyũ, na ũguo nĩguo marageria kuga. Nĩ marona no makauga atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũngĩ inyuĩ mwĩ right, no tũtirenda kũmũnga mũkono nona. Na rĩu hau nĩho ndĩrenda mũthuri amenye atĩrĩrĩ, mũrahũthĩra sera citũ cia Jubilee na Azimio, no igua ũrathiũrũrũka kauga ũguo. He handũ hangĩ ugire watho ũrĩa ũrauga atĩ anga ũhoro wa itĩ cia andũ mena mawathe twagĩrĩirwo gũkorwo na nĩ 5%, eh? Nĩ every count, constitution yugĩte every county ĩkorwo na andũ erĩ erĩ. Erĩ, Kũu nĩ erĩ. kũmina 47 times 2, 94. 94. Ona hakĩrĩ ũguo ĩ, nginya angĩ onokorwo nĩ atumia no twĩkĩrwo list ya atumia bado, koguo 94 nĩ iria nini minimum, no cikorwo nginya 150, ĩĩ. Rĩu no kuona ta rĩu tũngĩhota tũnyitanĩte hamwe na watho rĩ, tũteithie aremavu aya me gũkũ thĩ rĩ, by the economy itũ ĩgĩkorwo ĩ kũnene mũno, tondũ andũ aya tũngĩmanyitĩrĩra rĩ, you see, the idea here nĩ kũ make sure twanyita andũ othe mena mawathe, either wĩ wa UDA kana wĩ wako, twĩna kĩama kĩtũnyitithanĩtie kĩmwe mawathe. Na niĩ ndingĩtĩkĩra kuona mũndũ ũrakuruma harĩa na kwĩ handũ ingĩthiĩ kũgĩra wheelchair. Ta rĩu he ngurubu twathondekire ĩtagwo Azimio la Walemavu Kenya, nĩ ya gũteithia walemavu moke moke nĩguo tũmenye kũrĩa marĩ. No korwo kwĩna kaũteithio ũngĩhota, okorwo we wĩna wheelchair handũ ũraigua no ũheane, mũtũhengere wheelchair icio, okorwo mwĩna mĩtĩ ta ĩno mũtũteithie. That's what we are calling Azimio, eh? Tunyitane, tunyitane, tutige gũtigwo kũrĩa nja. Na niĩ njiguaga kĩeha mũno ngĩona mũndũ agĩthiĩ akurumĩte kũrĩa na kwĩna mũndũ wĩ nyũmba gwake ena wheelchair ĩtũraga thito hau, no kũguo kũhura ũguo ĩheo mũndũ ĩteithie ũguo. Maũndũ macio nĩmo tũrageria kũrora, and we had a very big discussion na Wanjaha ũrĩa tũgũteithĩrĩria andũ magoka makahota kumĩra, tondũ mawĩra maya tũhetwo haha rĩ nĩ kũrora ũrĩa tũgũteithĩrĩria andũ aya, no tũrĩa tũgũikara tũkĩmahinyagĩrĩria thĩ, ũrĩa andũ acio tũrenda kũgweta marĩtwa marahinyĩrĩria andũ othe thĩ, atĩ nginya wahũrĩra mũndũ thimũ ndangĩgũcokeria. Ũngĩ ndamũhũrĩre aingĩra ũguo, ona thaa ici mĩaka ĩno ĩrathirire atarĩ acokeria thimũ yakwa, no njetereire nĩ agacokia thimũ yakwa. Nĩ arĩ kũhũrĩra. Ndiũ kana agacokia kũgũrũ gwakwa kũramera kana gweka. Mike nĩ ingĩongerera. O hanini handũ mũthuri ngwenda anjokerie, tondũ wa rĩrĩ, tondũ right now we mũthuri ũgwĩtwo Honest, he mũndũ wĩ handũ ũratwĩrorera. Nĩguo. Na atwĩroreire ũguo rĩ, meciria make me very alert, yeah? Very alert, no gũthiĩ atangĩthiĩ, no meciria make nĩ very alert, policies, ideas na maũndũ marĩa mangĩ mothe. No ende gũtuĩka MCA wa hau hao, no ndarĩ na wheelchair, no na aheo wheelchair ĩyo rĩ, ndarĩ na mũndũ wa kũmũtindĩka. Na hau no ndĩrenda tweherie ciama, tweherie ciama, tweherie piũ mind ya ciama. Twĩta mũgĩkũyũ, weherie mind ya ciama, ũrore mũndũ ũyũ. Ici nĩ ciana citũ, ici nĩ brother citũ, ici nĩ sister citũ, aya nĩ ababa na mami arĩa me hau. Mũndũ ũyũ ena capacity o ta ũrĩa ũngĩ ya kĩmeciria, kĩndũ tu atarahota no gwĩtwara. Hano ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, mũrokĩra ha nĩ ha nĩ ha haha mũrĩũka mũnyitane, mũgathĩkane, muge ũũ nĩguo tũkwenda ithuĩ twĩ ta arĩa mena mawathe? Nĩ wega mũno. Ngwenda kuga ũndũ ũmwe. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, ũranagwo nĩ politics, na koguo tũngĩthiĩ tũikare handũ tweterere tũreherwo nĩ mũndũ no twage, tondũ warora maũndũ maya mothe mekagwo bũrũri ũyũ mambagĩrĩria nyũmba ya icirĩro. Policies nĩ kuo ithondekagwo, legislative agenda nĩ kuo yambagĩrĩria. Koguo rĩ, tũngĩkorwo ithuĩ na no hoe nginya mũthuri ta ũyũ onake one gĩtĩ, tondũ ũhoro wa kũheo na kwĩrĩrwo wĩho mũno, no ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gũtikinyanagĩra. Nĩkĩo ingĩenda niĩ na andũ arĩa merutĩire ta mũthuri tũkorwo twĩ harĩa iragaĩrwo, nĩgetha rĩrĩ tũtige kũgaĩrwo na kũiguĩrwo tha. Tũgaĩrwo nĩ tondũ nĩ tũdicavĩte, na tũngĩkorwo tũngĩgaĩrwo na kũdeserve na njĩra ĩrĩkũ, nĩo hakorirwo heo amwe aitũ me metha-inĩ ĩrĩkũ. Ikĩgaywo akauga atĩrĩrĩ na rĩu rĩ kaĩ mwakĩriganĩrwo nĩ kũrĩ andũ matonaga tumumu, kaĩ mwakĩriganĩrwo nĩ kũrĩ andũ matangĩhota gũthiĩ na magũrũ, kaĩ mwakĩriganĩrwo and so on and so forth. Tondũ ta rĩu ite ici ta rĩu andũ arĩa ma rĩu ũngĩthiĩ gũkũ kwa NDP tagwo atĩa PDK ũgũkora director ti mũndũ wĩna mawathe, ũgũkora andũ acio mahetwo ite icio rĩ ti andũ mena mawathe na magĩte mũndũ ũtarĩ na wathe rĩ atuĩkĩte nĩwe director kana nĩwe position fulani rĩ ndara feel ndarĩ na kũigua ũrĩa andũ acio maiguaga. No korwo nĩ hagĩe mũndũ tani kana mũthuri to tũgĩe na opportunity tũthiĩ kũu bunge rĩ nĩ tũkũhota gũtetera andũ acio na kũbuatĩrĩra okorwo gũtinekwo tondũ twĩna opportunity kũrĩa thĩinĩ rĩ tũgacokia ũndũ ũcio tũkauga tũtithiĩ the next level ũndũ ũtarĩ mũhingu. No nĩwona mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mawathe kwerwo kwario mũtirĩ mũrũmĩrĩri wa maũndũ macio nĩgetha meke atĩa mahingio. Koguo nĩ tũrenda mũndũ ũrĩkoragwo metha-inĩ harĩa haragaĩrwo indo cia thirikari ekuga atĩrĩrĩ handũ hau hatigũthiĩ ũguo na akahota tondũ e hau kura yake ĩngĩaga mũjadala ũcio ndũgwĩka atĩa. No angĩkorwo ena kũu nja rĩ kura no ĩikio ona atarĩ ho na gũtuo mawatho marĩa megwĩka atĩa megũtuo. Koguo ithuĩ nĩ kĩũria kũnjũrĩtie na nĩngwenda no nyende bwana Njenga ohe opportunity ya gũcokia tondũ thĩinĩ wa ciama ciothe rĩ nĩ harĩ kamwanya kau ka andũ arĩa mena mawathe kĩwatho. Ndagĩka ĩmwe nĩ gũtwe kamwanya kau ndenda tu njoe kĩmenyithia kĩa wonjoria tucoke tuthiĩ na mbere. Asante sana. Mimi nang'ang'ania MCA Goliva Ward, niko na ulemavu wa ngozi. Ni MCA mtarajiwa Jacob Musyoki Kitiwili. No ndagĩtwĩra Jacob nĩ mathĩna marĩkũ ũgeragĩra ona wĩna ulemavu ũcio wa ngothi. Tũrenda kũmenya nĩ mathĩna marĩkũ mau mũragerera na nĩ atĩa mũngĩenda aya meho nĩ arĩa mathiangĩte mbere yanyu mangĩingĩra rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũkwenda moke macenjetio nĩguo na inyuĩ mũgĩe na kanya na gacĩra ga kũgerera tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kanene. Ngai nĩ wa magegania wĩtĩkio nĩguo tũmaga tũgakinyũkithia. Arenda ũrute ngoro yaku, arenda ũkorwo wĩ mũthingu. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho nĩ gĩtũmi kĩu kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri. Ũteithio waku ũriuma kũrĩ Jehova. Ndũgĩũke ũgoce ũthathaiye Ngai. Cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho. To nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo. Wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Wanerirĩria gũikara mwena wa Murang'a. Tunza Realtors Limited nĩ makũreheire broti mwaki mwaki o haha Keno kilomita ĩmwe na nuthu kuma Keno Marua Duo Carriage ĩrĩa ĩrathondekwo. Thogora nĩ mwega biũ wa ofa ũkenderio 850,000. Broti cia ndagĩka 15 kuma Thika Town na ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD. Broti nĩ cia 50 by 100 nĩ kũndũ kwega kwĩ hakuhĩ na macukuru, mathibitarĩ, bara nĩ njega na ũgitĩri wĩ sawa. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti yaku na 850,000 ofa ĩtanathira. Andũ matwaragwo o mũthenya kuona mũgũnda. Ũhoro makĩria macerere Thika Town Maisha Heights. Thimũ nĩ 0740 333 888 o rĩngĩ 0740 333 888. Tunza Realtors, inspire, prosper on. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru ĩrĩa mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana ũtũcerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Ngarora kũ? Nĩ tiguo ndĩrakwĩra tondũ ũrakĩoneka thikũ ici nĩ tũigananĩte rĩ, ndũreke ngũbundithie ũtuĩke kĩrĩa business partner. Mathire makĩmũkora obici, makĩmũcainithia indo, makĩmũcainithia indo. Ĩndĩ ndĩrathire bengi ndĩrakora gũtirĩ kĩndũ. Ti atĩa? Hiyo deal naona ni kama unanicheza. Deal ĩrĩkũ niĩ? Mkiroria tũtaramenya ũrĩa tũreka. Nyitanagĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tũgĩkũrehera matemo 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 ma mohoro ta ũrĩa mahanĩka o kũrĩa mahanĩkĩra. Mohoro maya marĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia Juma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ ciũria cianyu ndĩrathiĩ na mbere na kwĩrorera haha, o andũ magĩkĩũragia ciũria. Ũcio ũngĩ akauga, "Thank you very much. Please, what else would they do away from wathe ũcio na kĩndũ gĩgwĩtwo mental challenges na mental disabilities? Please tucokerie. Please niulizie Wanja how to register as a disabled." Oh, lovely. That one I can answer, yeah. Yeah. So I think jambe njuge nĩ thengiũ nĩ arĩa mara interact na ithuĩ na process ĩno nĩ ngũmĩheana. Kũringana na ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũndũ anjagĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ ya level 4 ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake, tondũ thibitarĩ icio nĩ cikoragwo na fomu cia gwĩkwo assessment. Yani Mike rĩ, mũndũ eragwo ena wathe kũringana na woni wa mũndagĩtarĩ, koguo nĩ o thibitarĩ-inĩ nĩ cikoragwo na fomu ĩtagwo assessment form, ũgathiĩ ũgĩ present. Rĩu tani for example, reke heane example yakwa. Niĩ ndokĩrire ngĩthiĩ thibitarĩ ĩtagwo Mama Lucy, ngĩkinya ngĩgeithio, ngiuga ndoka kũ register. Karibu, thengio, nĩ ũgoka mũico wa mweri. Ngĩthiĩ, magĩikara thĩ, magakũria ciũria makĩihũragia fomu-inĩ. Fomu ĩyo yoima moko-inĩ ma mũndagĩtarĩ ũcio arĩa mararuta wĩra PGH, na ti Mama Lucy peke yake, nĩ ĩrĩ level 5, Thika level 4, ũguo thibitarĩ tu nyingĩ cia thirikari. Cia thirikari kũndũ guothe Kenya handũ ĩrĩ. Kuma hau rĩu nĩho fomu ĩyo ĩthiaga moko-inĩ ma Director of Medical Services aka approve, arabu fomu ĩyo ĩgathiĩ National Council. Koguo itekũtinda ngĩerethera mũno ĩ, moko-inĩ ma mbere kana process ĩyo yanjagia PGH ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Koguo mũndũ anji present, ũcio nĩ wĩra marutaga kwa andũ aingĩ o mũthenya. Ona thaa ici ũngĩthiĩ Mama Lucy, tondũ nĩ njũĩ ũguo kũhiana, waingĩra gĩti-inĩ ũthiĩ right office ya rehabilitation ĩ, noho mũkwanjia ũhoro wa discussion ĩyo. Mike, no he handũ ndakena hĩndĩ ĩrĩa watũrũnga hanini waiga atĩrĩrĩ, twarĩrĩrie issues tũtige na maũndũ ma siasa. O hanini kengũrie kĩũria kĩngĩ harĩ njenda njũrĩria Wanja, tondũ nĩo marĩ ũtongoria-inĩ, mareka atĩa andũ arĩa caregivers arĩa marahe andũ arĩa mena mawathe care, mareka atĩa gũkorwo magĩpush agenda ya caregivers? Kauga ta rĩu gũkũ gwitũ Gĩthũrai twĩna makĩria ma andũ 500 caregivers. Wambui wa Jane. Ah, reke ngeithie Wambui. Ũyũ ũrĩtindĩka ũyũ na gatĩ gaka rĩ, ũyũ ũrĩũka akuoya a lift aige mwena ũyũ rĩ, caregivers aya rĩ, nao nĩ atĩa mũreka, tondũ onake ndĩmuohithanie na mũndũ ũyũ biũ? Mike, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. He kĩndũ gĩtagwo social protection. Social protection yugĩte atĩrĩrĩ, na ciana gĩkorwo ciĩkuo nginya mabũrũri ma nanja, social protection yugĩte atĩ thutha wa kahinda fulani mũndũ ũyũ tondũ ena thĩna mena mwana wake arĩhagwo ngiri ta 5 kana 10 kũringana na kũrĩa arĩ kana nĩ bũrũri wa nanja. Social protection ya Kenya andũ maheagwo ngiri 2, no rĩu tondũ ona twauma nja ya siasa no tũracoka hanini. Rĩu for example ta mũndũ ũrĩa tũra support candidate yake araigire arĩheaga andũ ngiri 6. Koguo gwakwa ingiuga atĩrĩrĩ, ũguo njugire twĩragwo atĩ maũndũ maya mothe mahĩtũkagio policy-inĩ. Rĩu nĩ anjũria ndĩ gĩtĩ-inĩ, nĩma ndĩ gĩtĩ-inĩ, no ndirĩ gĩtĩ gĩa policy thaa ici, no korwo nĩkĩo ndĩretha. Rũciũ rũrũ rũngĩ kũingĩra mũndũ empowered nĩ Inoro na media na gũthomithio kana ũtaniĩ njiguĩte ũtũndũ ĩ, ndaingĩra harĩa nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa policy ĩno ĩ, tũkaregistaga mũndũ wĩna wathe agakorwo na karĩthiti kau na tũgekĩra nyina. Rĩu nĩwona kaũndũ kau gegũkorwo thĩinĩ wa policy. Koguo thaa ici ona ingiuga nĩ magĩrĩirwo nĩ gũteithio ĩ, ndirĩ handũ ingĩhota kũ influence policy, tondũ nĩ tũĩ maũndũ maya mothe manyitanaga na policy. Nĩguo okorwo mũndũ ũcio ndarĩhaga igoti, no policy ĩrĩra KRA ndakamwĩtia igoti. Koguo hakwa ingiuga rĩu ta ithuĩ twendete ũtongoria, maũndũ ta maya nĩ maũndũ tu interactaga nao mũno na tukehoya, na nĩkĩo ũrona twĩ political process-inĩ iria tũkĩhoya atĩ aingĩ aitũ arĩa tũkoragwo twendete ũtongoria na twĩkaga maũndũ macinani no tũingĩre itĩ iria cia policy, nĩguo rũciũ rũu rũngĩ mũrata wakwa kairĩtu gake yuge etagwo Grace, kairĩtu chap chap mũno, gatuĩka MCA kwao Laikipia, gageka ũguo kagĩka, you know, kana mũirĩtu ũngĩ, my friend wĩtagwo Esther Kinyua, ũrutaga wĩra mũno wa andũ mena wathe Kiambu, angĩingĩra assembly no nĩ egũkorwo na hinya na guoko gwa gũthondeka. Na hau noho watũcokia ciaca, nĩ tuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkwenda andũ aingĩ mũno itĩ-inĩ cia policy nĩguo maka influence maũndũ ta ma mũtumia ũyũ, nĩguo rũciũ rũrũ rũngĩ akaga kũrĩhio igoti. No angĩkorwo policy ndiugĩte ũguo, gũtirĩ handũ egũtinĩrio igoti. Koguo ĩno nĩ gap ya policy, na nĩkĩo tũkwenda atongoria mena kĩhoto na atongoria maranyita maũndũ na ihenya. Kaũndũ kangĩ, Mike, ndiũĩ kana kwĩna kĩũria kĩngĩ kana thiĩ. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩcirora. Okay, harĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũrũngire nĩ ngenire tondũ ngeririe gũtũ limit scope tũtige na siasa cia atĩ gũthurwo mũno. No niĩ, Mike, ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na arms ithatũ cia government. Kwĩna legislature, kũu nĩkuo andũ aingĩ marenda gũthiĩ ma MCA KK. Tũtikariganĩrwo kwĩna executive, na nĩkĩo ta president appointire PS ũngĩ wa culture wĩtagwo Joseph Ta, na nĩ ka maũndũ maingĩ mũno ma musician na maũndũ ma culture. No nĩ kũrĩ handũ hangĩ hetagwo judiciary. Judiciary onaho no important o ta ũguo tũrenda ma legislature na county assembly. Nĩũĩ nĩkĩ, Mike? Ciana ici ũngĩrora maũndũ ma wathe mũno makoragwo nĩ marahutia justice mũno na kũhinyĩrĩrĩka. Nona hĩndĩ ĩno judges marapicirwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩ atandatũ matakenire, no 34 nĩ makenire. History ya Kenya, nonire Mumbi Ngugi ũyũ, ũkoragwo she's we pronounceaga maũndũ ma public interest mũno, na ũngĩrĩtwa nĩ rĩora no ndonaga president mwenyewe aigire if they are qualified onao me legislature-inĩ. Koguo niĩ hakwa, ona tũkĩarĩrĩria maũndũ maya, nyendaga kũmarora broadly. Ndiga ithuothe tũtingĩiganĩra Kiambu gwitũ county assembly, no tũkũiganĩra atĩa? Thaa ici ministry ya education ĩgĩthondeka board ya secondary, ona rĩmwe nĩ ndũmagĩrwo message, wanja tũrathondeka board ya, niĩ mwenyewe ndĩ board ya secondary ĩtagwo Karũri Gakũrĩ ĩ Murang'a. Rũciũ magĩthondeka Kabete secondary mekũnjĩra atĩrĩrĩ, "Wanja, tunataka watu wako wawili, mmoja aingie kwa board." Nĩwe hau hainganĩrĩra atĩa na ũthii wa na mbere atĩ rũciũ niĩ ndĩ board-inĩ ta ĩyo ĩ, mwana ũngĩ ũgĩũka wĩna wathe ũraingĩra form 1 ĩ, he kaũndũ ngwarĩrĩria na njuge nĩ tũĩke renovation ya kĩoro gĩa thukuru nĩguo mwana ũcio athome. Na Mike, ngĩrĩkĩrĩria kĩũria kĩu, ngiuga atĩrĩrĩ, andũ mena wathe matikaraga nja ya society, tũkoragwo gũkũ andũ-inĩ. Mike, nona for example thibitarĩ ici cirahingũrirwo 24, niĩ nĩ njũĩ hena thibitarĩ ndagũrĩtie ĩreka maũndũ maya ma rehabilitation na ciana icio gũciĩka ũũ moko iria ciĩna gathĩna. Ĩyo nĩ siasa ĩkainganĩrĩra na ũthii wa na mbere na ĩgateithia mũndũ wĩna wathe. Nĩũĩ nĩkĩ? Nyina wa mwana ũcio araimaga kũu kwao kĩrĩa Ndagũrĩti, agatwara mwana ũcio rehabilitation Mbagathi, no rĩu thibitarĩ ĩkuma gwake nyũmba atembe nginya hau. Mike, nĩ twarie ũhoro wa mabara kwa mũhuano, na nĩkĩo nyendaga kuga tũikaraga gũkũ andũ-inĩ. Thibitarĩ yathondekwo ta ĩyo ĩrathondekirwo, ĩmwe ya icio 12 mũkuru kwa Njengai, ayuthi arĩa ndutanagia nao wĩra kũu slums rĩ, makĩenda gwĩka maũndũ rĩmwe, ona nĩ twaragia maũndũ ma sexual reproductive health, ma contraception, matigũthiĩ kũndũ kũnene mũno kwĩna ũthii wa na mbere hakuhĩ nake. Niĩ thaa ici kwa mũhiano ngĩenda gwĩka maũndũ makwa ĩ, ngũthiĩ gacaiba kana njoe computer yakwa thiĩ Huduma Center, tondũ rĩmwe nĩ njĩkaga mathabu ndĩ mũciĩ, gũthiĩ taũni kwambata ũũ gũthiĩ ngona ta ithabu rĩu rĩraritũha. Koguo ũkĩrora kĩrĩa kĩratũma tũkene thaa ici na kĩrĩa kĩratũma twende gũkorwo itĩ-inĩ nĩguo tũ improve ĩ, to gũtirĩ atĩ wĩra mwega, every day it can be improved. Ugire ũhoro wa process hĩndĩ ĩrĩa twanjirie, hĩndĩ ĩrĩa mwaririe na gĩthũngũ, process ĩyo ĩramina nginya technology. Kũndũ niĩ ingĩenda kũ apply passport yakwa kana kũmĩ renew, kũndũ niĩ ingĩenda gũthondeka maũndũ ma business yakwa, ngũthiĩ computer-inĩ handũ ha gũthiĩ gũbanga raini kũrĩa kwa attorney general. Koguo tũkĩrora maũndũ maya, warie no warie wa maũndũ maya, tũraiga atĩrĩrĩ, o maũndũ marĩa mothe marĩkĩkaga society na development ĩrĩa ĩrarehwo nĩ thirikari, niĩ ndĩ beneficiary. Bei ya Kenya Power ya nyiha, token ciakwa nĩ ndĩrĩ hũthĩraga gwa kahinda kaingĩ. Koguo tukirora maũndũ maya, ngehoya tũmarore broadly o ũguo kũrathiĩ na ũguo tũrathiĩ na mbere na society-inĩ, noguo niĩ mwenyewe ndĩrathiĩ na mbere ta mũndũ kĩũmbe. Ona hakĩrĩ ũguo, ũguo Mama mama ũcio wa ũyũ mama wa Githurai aiga ĩ kwĩna maũndũ ta rĩu ta mau, those are maũndũ mau nĩ very, maũndũ mau nĩ maũndũ mega na nĩ maũndũ logical, no mekwenda mũndũ rĩu wĩna maitho ma gũtwara policy, mũndũ ũraheo gĩtĩ kĩu akaiga niĩ ndinoka kũmuonia ũguo ndĩ mwega, ndũka kwarĩrĩria andũ aya. Koguo ona ithuĩ ũngĩrora rĩu ta wĩra ũrĩa ndĩraruta kũrĩa kĩama-inĩ gitũ, njugĩte youth, atumia, andũ, mũndũ wothe chap chap na mũndũ wothe ũranyita maũndũ thĩinĩ wa leadership yakwa ena gĩtĩ kĩa mbere na nĩ maraheo capacity mũno, yeah. Curu ũyũ aretwo Wanjirũ Maina, tondũ eroreri tabarĩra ĩno nĩ yao, akauga, "Please ask why even when elected, majority don't fight for the plight of persons with disability, most especially speaking for persons with living with epilepsy. They don't get any assistance from the NCPWD as compared to other persons living with disability, most especially on medication, which many times isn't available in government hospitals. The affected people can't afford them. Ask what their plans are if elected." Nĩ wega mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, very valid. Na kĩrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩkĩo tũraugire nĩ tũra categorize this nature of different disabilities, tondũ nĩ tũkoretwo twĩna wari mũnene mũno wa mawathe marĩa me gũkũ, na rĩu challenge ĩrĩa ĩkoretwo ho na arĩa makoretwo ho matikoretwo makĩhota kũmenya mawathe nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Rĩu nĩwaigua ta acio mena challenge ta ĩyo. Rĩu nĩkĩo ũraigua na tũtirenda gũcoka ũhoro wa siasa mwena ũrĩa nĩ ũraigua hena Baba Care. Rĩu Baba Care nĩ kũingĩra ũhoro ũcio wa kũnyitĩrĩra ndawa ici ikoragwo ciĩna hinya mũno cia andũ a mawathe kana mũndũ wĩna thĩna mũnene mũno wa ku access ndawa ta icio. Na nĩkĩo twaugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ũkuona ta rĩu ta kandi ta ici cia NHIF rĩ, kwĩ hĩndĩ ndetĩte o arĩa marĩ harĩa mbere ngamera atĩrĩrĩ, tũtindĩke nyamũ ĩno ĩ tuone kana andũ aya nĩ marĩtuĩkaga covered ya accessibility ya indo icio, kũgũra okorwo nĩ ndawa icio, kandi yakwa nĩ ĩranyitĩrĩra maũndũ macio mothe. Rĩu hena kĩndũ kĩngĩ, he kĩũria mũkũrĩtie kĩa aid, andũ arĩa mateithagĩrĩria arĩa matarona na arĩa mataraigua. Caregivers. Caregivers, metaga guides. Guides aya rĩ, andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ ũhoro wa guides, na nĩkĩo ngwĩrire o kĩambĩrĩria-inĩ, mũndũ wĩna mawathe aikaraga maica maybe twice or thrice or more, tondũ ona rĩrĩa twĩgĩte Sagana, he mũtumia ndaiguire tha mũno, arĩ na caregivers atatũ na ndereba wa kana. So imagine mũndũ ũcio maica make araikara maica mahiana atĩa. So nĩkĩo ũraigua he mũcemanio twĩrĩkanĩte twĩrĩgĩte kwaria na Wanjora, tũngĩhota gũteithĩrĩria maũndũ maya mothe, tondũ kwĩna challenges nyingĩ mũno. Ta rĩu niĩ ũngĩnjĩta ndĩ disability, ũmenye tũgũka tũrĩ erĩ kana tũrĩ atatũ, ndigũka ndĩ ika, tondũ andũ aya nĩo makoragwo magĩtũteithĩrĩria. Ta rĩu ta mũndũ tarona kona challenge mũno, he mwakiri mũrata wakwa etagwo Warũngũ Mwangi, ũcio ndonaga kaingĩ ona tũthiaga nake kũndũ kũingĩ rĩu, tondũ no niĩ rĩu caregiver, na rĩu tũkoragwo na mũthuri ũngĩ wĩtagwo wakiri Martin na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Gateri, othe nĩ mageragia gũtũteithĩrĩria kũrĩa guothe tũrathiĩ. Ĩĩ, ũguo rĩ, it's a nĩ community ĩmenye andũ aya maica rĩ, tũtirenda atĩ tũrenda andũ mamenye maica tũikaraga maica more different than any other person. Ĩĩ. Koguo caregivers aya, ona he andũ mũkugĩte, na be honest, rĩrĩa we ũrathiĩ na mbere na ta rĩu wĩ constituency yaku, nĩ mũreka mapping, nĩ mũrarora mũkamenya, ta rĩu constituency yaku ũkamenya wĩna andũ aigana mena mawathe, na ũgĩũka nĩguo ũgĩũka gũtuĩka mũmbunge wao rĩ, nĩ ũramenya harĩa ũkũrutia thĩinĩ wa constituency ĩyo? Thank you. Ĩĩ, nĩ ndĩ ona niĩ yumaga automatically tondũ ngĩkĩrĩ na figures icio, na ngwĩrire kĩambĩrĩria-inĩ atĩ kĩoneki nĩkĩo ndambire kũgĩa nakĩo itanamba kũingĩra siasa. Ũkona need, na need ĩno rĩ, ndĩrahota gwatuĩka catered for nĩ arĩa marĩ ho, tondũ matirahota kũ associate ũndũ ũcio ũrekĩka nao. Ta rĩu rĩ, ona ngĩ support mũthuri ũyũ auga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ ta rĩu we ũkona ona maũndũ marĩa ũreka we wĩ mwene rĩ. Ureka na ũka affect nginya andũ angĩ. Handũ ha mathiĩ mawĩra mao rĩ, maroka nĩ ũndũ waku. Na nĩkĩo ũrauga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa mũndũ wĩna mawathe rĩ, nĩ mũritũ ta maita mana kana matatũ kũrĩ andũ a kawaida. Na ta rĩu kũrĩa gwitũ Bahati, Bahati constituency, andũ arĩa mena mawathe nĩ andũ 1,220. Andũ 1,220. Tondũ kũrĩ aingĩ mahithagwo nginya mĩciĩ. Ta rĩu nĩ ngũririkana rĩrĩ kũrathecanagwo cindano cia COVID. Andũ marerwo mathiĩ district headquarters kana sub county headquarters nĩgetha magathecwo thibitarĩ ĩrĩa ĩkuo ya sub county. Ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa mentally disabled rĩ, na nyine haha rĩ, nĩ kũrĩa gĩcagi rĩ, no ahaica na gĩcagi andũ marutagwo nĩ nduthi. Ti nduthi irutaga andũ gĩcagi nĩgetha cimakinyie thibitarĩ kana barabara-inĩ. Mwana ũyũ rĩ, ndangĩigĩrĩrwo nduthi igũrũ na acoke anyitwo nĩ nyina na nĩ nduthi, na ĩyo noyo njĩra ĩrĩa mangĩhota gũthiĩ kĩ thibitarĩ. Ndathire ngĩorganize na no kuona wathiĩ thibitarĩ, I mean kũrĩ anene arĩa me kũrĩa arĩa mangĩteithĩrĩria mathondeke arĩa maraheana njanjo mathiĩ kũrĩa walemavu marĩ, nĩ ũhoro mũritũ mũno. Magĩgathondeka ũgathiĩ ũmũthĩ ũkerwo gũtirĩ ngari, mũthenya ũcio ũngĩ ũkerwo staff anga mekũna. Ndabucirwo kũruta ngari ciakwa niĩ nĩgetha andũ ao meke atĩa, matwa rĩu aya nurses rĩ mathiĩ o arĩa makorwo me handũ maikarĩte kũndũ gwĩtagwo Kabatini kwĩna health center magĩtwarwo kũu. No rĩrĩ ingĩhota gũtwara aigana hĩndĩ ũkuona hena thĩna. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe atĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga mũrigo kana kĩratũ harĩa kĩrahihinya nĩ ũrĩa wĩkĩrĩ, ũrĩa wĩkĩrĩte. Koguo rĩ, na nĩkĩo tũrenda kũgĩa na opportunity tũgĩe na as many people hangĩgĩa andũ erĩ harĩa watho ũrathondekerwo, na nĩho tũrauga na madam ũyũ rĩ, harĩa policy at the policy making hau nĩho wambagĩrĩria ũhoro, nĩho hau nĩho rĩ, tondũ maya mangĩ mangĩkorwo nĩ kwario marario na matirĩ thĩinĩ wa policy rĩ, matingĩkwo. No ũndũ wĩkĩrĩtwo harĩa kĩwatho-inĩ ũngĩaga gwĩkwo no ũrie kĩũria, na ũngĩũria kĩũria ningĩ ũgĩe na ũhoti wa kũũria kĩũria wĩ kũndũ kũrĩkũ, wĩ mũmbunge nĩ ũkũhota. Ningĩ tũrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mawatho-inĩ maitũ ma bũrũri wa witũ wa Kenya rĩ, rĩu njendaga gũthiĩ kũndũ ta Dubai kana America, ũrakora ona nĩ kũrĩ stage cia andũ arĩa mena mawathe, na ũrokorwo hau ũrũgamĩte ũngĩhũrwo baini nene mũno ũtarĩ na mawathe. Ũgakora kwĩ harĩa services iria ciheanagwo nĩ andũ arĩa mena nĩ mekĩrĩirwo kũndũ kwao nĩ ũndũ wa kũhota kũizen mobility yao. Haya nĩ mararorwo ta rĩu andũ ta acio rĩ, matingĩathecirwo cindano icio, na gũtirĩ mũndũ ũrarũmbũiya, tondũ ona kũrĩa thĩinĩ wa county government rĩ, minister kana ũrĩa in charge wa health rĩ, ona hatirĩ ona department ĩyo yothe rĩ, hatirĩ mũndũ wĩ disabled ona ũmwe. Koguo magĩcira cira rĩ, gũtirĩ mũndũ ũragweta, gũtirĩ cira wanyu ndũragwetwo hau, hatirĩ kĩndũ kĩanyu kĩrarehwo handũ harĩkũ. Koguo ũrĩa tũngiuga rĩ, nĩ tũragĩa na nĩ twabatiĩ nĩ andũ mekũ advocate, tũndĩ advocacy mũndũ wĩna thĩinĩ wa ũndũ ũcio, tondũ nĩ ekũhota kwarĩrĩria. Koguo rĩ, tũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩthiĩ mbunge, mũjadara wakwa wa mbere nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ngereire niĩ mwene, na kũrĩa thiaga ngakora andũ disabled ũrĩa maneglectĩtwo. Rĩu kũrĩ hĩndĩ andũ maugaga aciari nĩ marahingĩra ciana ciao, rĩmwe matimahingagĩra nĩ kwenda, ndirauga nĩguo kwagĩrĩire, no amwe matimahingagĩra nĩ kwenda, nĩ tondũ wa kuona ridicule ya society. Number one nĩ ũrĩa ũkuga mũthuri nĩ auga kũrĩa mũciĩ ũrĩa nĩ wa kionje, kũrĩa kũhana ũrĩa ng'ania nĩ mũtumia wa mũna nĩ aciarire mwana kionje. Marĩtwa macio rĩ, nĩ matũmaga mũndũ agĩe na kĩũndũ gĩa kwĩmena, kĩũndũ gĩa kwaga kwĩĩtĩkia, akona atĩrĩ ona mwana ũyũ wakwa ndamũtwara ũtheri-inĩ rĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa ũkwamba kũndũnga rĩ, nĩ ũrĩa society ĩkũnjoya. Koguo nĩ ngĩrega ona andũ arĩa angĩ othe arĩa, tondũ tugire mũndũ wothe nĩ potential candidate. Ta rĩu mũndũ no aheo mwana, mũtumia no aheo mwana wĩna mawathe, na watwanona nginya mũtumia rĩngĩ aheo mwana wĩna mawathe wa mbere na wa kerĩ, mũthuri ageka atĩa? Akora. Akora agathiĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, kaĩ mwana ũcio karĩ waũ? Kwaria ũhoro wa ma, karĩ waũ? Ora nĩkĩ? Ora nĩkĩ na nĩ mwana wake? Tondũ ũrĩa wonaga nginya mĩciĩ ĩmwe mũtumia aga kũheo, aheo tũirĩtu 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 na ndaraheo kamwana akaingatwo rĩ, mũthuri ũcio ũingatanaga tondũ no nĩ kawathe ka mũthemba fulani ga gwĩtĩkia ka meciria ũguo rĩ, enako rĩ, abatiĩ ambe amenye atĩrĩrĩ, mwana ũcio kwanja nĩwe watũmire atuĩke kairĩtu to begin with, ti mũtumi. Koguo nake ũrarĩ arorera kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Tũgakiuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, ithuĩ nĩ tũkwenda empowerment, na empowerment ĩyo ndĩũka ya kũnengererio. Nĩ wega nominations icio ciĩho, no mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ nĩ akoragwo na hinya mũnene gũkĩra ũrĩa ona akĩaria maũndũ marĩa araria. Nĩ akoragwo na hinya tondũ ona harĩa ũndũ ũcio wabatiĩ kwarĩrio, e harĩa ũndũ ũcio ũragaĩrwo, na nĩ arĩhotaga. Koguo nĩ ngũria andũ arĩa tũikaraga nao matũ support, arĩa mathuranaga matũthure ona matekũrora atĩ tũhana atĩa kana tũhana atĩa, tondũ rĩrĩa tũgũgĩkorwo kũrĩa rĩ, tũrĩtetagĩra nginya andũ acio mena mawathe nacio. No mũndũ ũtarĩ na mawathe rĩ, kaingĩ nĩ ariganagĩrwo nĩ andũ, no ithuĩ tũrĩhotaga gũtĩkĩa ya both arĩa matarĩ na mawathe na arĩa mena mawathe, na ithuĩ no tũhote gwĩka mũno makĩria, tondũ rĩu rĩ, rĩu no angĩtua atĩ nĩ ekwenda kweherera andũ rĩ, angĩmeherera thikũ cigana ũrĩ, no ũyũ ũngĩ nĩ egũka gũkũ Nairobi na nini ona mweri atarĩ athiĩ macinani na kũu ũguo. Ithuĩ twĩna kĩndũ Ngai akorwo atũhete special gĩa kĩatha nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa twĩkĩte atĩa. Koguo ithuĩ no tũhote kũ perform better gũkĩra arĩa matarĩ na mawathe na njĩra nene, na tũhote gũteithia society na njĩra nene mũno. Ndĩrenda kũrĩkia, Brendan aranja tũtigĩtie ndagĩka 5 tũkĩrĩkia, ũkiuga kwa heri na ũkĩririkania ona andũ arĩa me kũrĩa mĩciĩ, tondũ naigua mũthuri ti Honest ũrĩa arauga atĩ rĩngĩ andũ marahingĩra ciana nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ithuĩ twaragia ithuĩ enyewe. Ũkĩarĩria ũrĩa ũkwĩroreire na hihi mũndũ mũtumia mũirĩtu ũngĩenda gũkorwo nake agĩcaria gĩtĩ fulani, no agakorwo ningĩ akĩhindwo kana akĩhingĩrĩrio nĩ watho wake. Nĩ thengio mũno Mike. Ngĩrĩkĩrĩria ũndũ wa mbere, mũndũ wa mbere ona kũgeithiana nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ngũmũgeithia nĩ mami. Mami aigaga atĩrĩrĩ, wĩna mwana waku rĩ, atwarwo thukuru whether arathiĩ na moko magũrũ kana nginya gũkũruma. Koguo kaũndũ ka mũndũ wothe wĩna wathe twanjagia na education. Education nĩ yũkaga ĩkanyitana na mĩeke ya kũruta wĩra, kũheo wĩra, kwĩhota kwĩgũrĩra na kwĩrũgamia. Koguo niĩ mũciari, and especially mũciari wĩ Mount Kenya, tondũ station ĩno itũ nĩ ya Gĩkũyũ mũno, ndirikania andũ ciana citwarwo thukuru. Thirikari nĩ ĩrageria kũ welcome ti ta tene. Ũngĩigua story cia tene no tũrakinyithia makinya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa mbere, wa kerĩ, rĩu gwake andũ kũrĩ andũ acio makĩaragia kana maũndũ ta mau, kũu nĩ kũrigwo kũnene mũno ma, tondũ Mike, ona mũciari tũtige ona mwana wĩna wathe kana ũtarĩ, ona mũciari akĩgeria gwetha mwana ndakoragwo akiuga atĩ rĩu ndĩretha kahĩĩ kana kairĩtu. Mwana nĩ mwana, twĩragwo mwana nĩ mwana, twĩragwo gũtirĩ wanda na mũgongo. Mwana nĩ mwana. Wa gatatũ Mike, njuge atĩrĩrĩ, political participation ĩno wagwetana nĩ watũthomithia wega ĩ, yũkaga before, during and after election. Thaa ici twĩ before. Thaa ici itĩ icio cia ithuĩ tũretha thaa itĩ rĩu na tani wĩra ũrĩa ndĩraruta ĩ, thaa ici nĩ twĩ before. Before nĩ ũguo wĩra ũrĩa ndĩraruta thaa ici, andũ meji-register ta voters. Mike, ona njĩre mwĩroreri witũ nĩ tũrarĩ na mũcemanio na andũ megũtwo IEBC. Thaa ici ũngĩthiĩ IEBC, na nĩ tũsupportagwo mũno nĩ Chebukati na deputy wake wĩtagwo Juliana, kwĩna komiti 3 ya atumia, ya youth na andũ mena wathe. Thaa ici ũngĩthiĩ IEBC kwĩna disability coordinating committee. Nĩũĩ nĩkĩ? Twĩrei maũndũ mau na tũ-register as voters. Rĩu Chebukati akaiga inyuĩ nĩ mũrĩ maũndũ ta mau. Lastly njuge, before the elections, njoke ndirikane andũ gũ participate no ũguo no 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 nĩ ona gũtirĩ gũ kana kũnene. Arabu ona mũira tũkiuge ũguo kwĩna mathĩna, tu appreciate goodwill ĩrĩa ĩho, na nginya tũkahoyaga ciama ingĩ cikaroraga kĩrĩa best practices ya ciama ingĩ. Na thaa ici tũngĩrora ta kĩama gitũ ODM nĩ marageria Hanini kũringana na compared na ciama icio ingĩ. And lastly, Tũkĩrĩkia. Ya, ngĩrĩkia mũno makĩria, encourage atumia, youth na andũ mena wathe mamenye if you're not in the, okorwo ndũrĩ metha-inĩ, wĩ menu-inĩ. If you're not, you're in the menu. Ũguo wĩna mũcemanio hau hakuhĩ wa participation, ũthiĩ ũkorwo ũkĩgeragia mũno gũkorwo andũ-inĩ, tondũ hau noho ũrĩigua kaũndũ ũtoĩ. Asante, asante, ngatho nyingĩ mũno gĩtũcio tũkĩrĩkia. Ah, thank you mũno. Ah, tũkĩrĩkĩrĩria no gũcokeria mũtumia wakwa ngatho, Mary, nĩ ũrĩa akoragwo akĩnyitĩrĩra maũndũ maya ma siasa, na njĩra wananchi nĩ tũgũka kũu Starehe, na tũngĩaga gũkinya harĩa marĩ rĩ, makĩmenye mena mũndũ ũrĩa ũramakuatha, mũndũ ũngĩenda gũteithia society. Na kũndũ kũingĩ nĩ ũrĩa bara ihiana rĩ, tũtingĩhota gũkinya ũguo rĩ, mũndũ ũngĩhota gũikia kura yake hĩndĩ ĩrĩa tũgũka rĩ, no tũhoe mũno matũnyitĩrĩre. Starehe ũrenda kũruta ũ? Tũraruta Jaguar. Jaguar. Ĩĩ, niĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa MP Starehe, so no twende mũno nginya Nairobi ona andũ makiuma kũrĩa marauma magoka magakora maũndũ nĩ mega. Ĩĩ. Asante. Thank you mũno. Ngatho nyingĩ mũno. Asante. Mũgeithanie wacoka. Mũthuri ti Honest, tũkĩrĩkia, kiugo gĩaku kĩa mũico. Thank you, thank you. No nyende gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkoragwo na forum ta ĩno, nĩ ũndũ wa Inooro Kĩmũrĩ, tondũ inyuĩ nĩ mũronania, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩambĩrĩirie kuonania na mũhano mwega atĩ mũtirĩ na discrimination. Ũndũ ũcio nĩ mwega Inooro fraternity mwĩkĩte. Njoke njuge, ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa kĩama kĩrĩa kĩrambĩrĩirie rĩu ti siasa, kĩrambĩrĩirie kũ consider andũ arĩa mena disability, kĩrarĩ kĩama kĩa UDA, matirarĩha kĩndũ, na ciama ici ingĩ nĩ cirekire wega tondũ nĩ ciraborire suit. Nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwenda kuonania atĩ nĩ maratũrora na nĩ mararora andũ arĩa angĩ, nĩgetha na ithuĩ twakinya harĩa rĩ, tũkaririkana tũcokie back to the society. No nyende sector ciothe cia public cikagĩaga na gwĩciria andũ arĩa marĩ na mawathe, tondũ mũndũ atuĩka enabled ya ũndũ ũrĩa angĩhota gwĩka rĩ, finally awĩkaga ta andũ arĩa angĩ, na no tũhote gũ contribute thĩinĩ wa gũkũria uchumi wa bũrũri witũ ta andũ arĩa angĩ. Handũ ha kũheagwo rĩ, tũgeka atĩa? Tũkaheana na tũkarĩha igoti, tũgĩtuĩka well enabled. Na njuge atĩ niĩ Ngai andeithia ngĩe na opportunity ĩyo, despite atĩ ndĩ UDA, niĩ ngarora andũ othe a Bahati, arĩa marĩ na mawathe na arĩa matarĩ na mawathe, tondũ andũ acio, nĩgetha nyonie kĩrĩndĩ na andũ othe atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna mawathe rĩ, nĩ differently enabled, tondũ maciria githĩ ndikĩrĩ namo, na maũndũ marĩa mothe ingĩenda gwĩka to nginya njĩke. Ona maũndũ maingĩ rĩu matiĩkagwo na physically, mekagwo na meciria. Na njĩre andũ arĩa othe mena family iria ciĩna mawathe, mama encourage, mametĩkie na mamahe confidence, to no meke o ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga. Atĩa no mĩkĩre mekũgĩa na tofauti, no by the end of the day rĩ, end result nĩyo ĩrabatarania. The means justifies the end. Asante, ngatho nyingĩ mũno. Wacoka Bahati, ũgeithanie, nĩ tũkangana na hau mũno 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 mũno. Twĩ gũkũ na andũ megwĩtwo a Jimmy, he ũmwe witũ tũraruta wĩra nake gũkũ, kamwana karakuire, koguo nĩ tũgĩũkaga kuona maitũ wao mwena ũcio. Koguo wacoka Bahati, ũgeithanie mũno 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 mũno. Ũkĩingĩra kũrĩa nawe, wish you all the best. Ndauga nĩ thank you mũno. Ndona mũndũ ũmwe ũratuoya thinema gũkũ nĩ ũmwe na mawathe, ũguo ona inyuĩ nĩ mũmitĩte requirement. Thank you mũno. Mike watũma na ngeithi cia Bahati na cia Starehe, no ndũnandũma cia Na Gatũndũ. Rĩu ũcoke ũgĩcokaga tũmende menya atĩrĩrĩ, ona no tũmendete, na nĩkĩo mwĩ gũkũ nĩguo mũkorwo mũkĩarĩria andũ. Tiramakania ciama, ithuĩ tuko haha twendaga gũkorwo tũgoka tũkaria cararũkũ nĩ kĩmũrĩ, tũkaria cararũkũ andũ magakorwo Kĩmũrĩ University. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũtindie thayũ. Tuma na mũthuri ti John Honest, ararũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge kũrĩa Bahati constituency. Tuma na Wanja Maina, national chairperson, people with disabilities, Jubilee Party, na Shuru Manyeki nake akĩrũgama Starehe ta mũmbunge wa Starehe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ gũikarania na ithuĩ, inyuĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtũtũmĩra ciũria cianyu. Mũngĩrotindia thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai. Amũrathime kumanagia na haha njingĩre mwena ũrĩa ũngĩ nakuo kũrĩa nake Wangeci arenda gũtũtwara matũũra-inĩ atwĩre ũrĩa kũhana. Wangeci kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa, ĩĩ ona ihũndũkĩro rĩ nĩwe mwathani, nĩwe wĩkuo. Thengio na ngakwendetheria muthenya mwega. Ndĩrenda gũgũtwara matũũra-inĩ mwĩrori nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya marĩa marathiĩ na mbere kwa ithaa rĩrĩ, na tũkwambĩrĩria industrial area kũrĩa magana ma aikari a itũũra rĩa Paradise mwena wa industrial area kaunti ya Nairobi maraire heho-inĩ thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina nyũmba o ũndũ ũmwe na biacara cia aingĩ. Kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũrambĩrĩirie thaa 1 cia hwaĩ-inĩ gĩtirĩ kĩramenyeka gũkũ aikari na atongoria arĩa marekinyĩtie makĩnegena nĩ ũndũ wa ahoria a mwaki kaunti ya Nairobi gũcererwo. Maabitha a borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Mnaona kabisa hii ukuta ya railways imeblock access ya firefighters, na upande mwingine kuna ukuta ya Kenya Power, ya Kenya Power. Sasa hawa ni kama wako kwa jela, ukitokea moto hawawezi toroka, hakuna mahali ya kutorokea. Kwa hivyo lazima mipangilio ya jiji ipangwe in a way that ukitokea kama moto tunaweza kuweza kupigana na moto na tuokoe maisha ya hawa wanakijiji. Sababu hizi tukiuliza changamoto ile hao wafanyikazi wa kaunti wanapitia, wanasema saa zingine magari hazina mafuta, na wanasema saa zingine pia wanaweza kuwa na ugumu wa kufill hizi gari maji sababu mafuta hakuna. Kwa hivyo tunauliza wale maafisa ambao wanahusika kwa sasa wakuwe na wafanye kazi yao na waache kulegea kwa kazi yao, sababu hii ni shida kubwa na si shida ya viwandani peke yake, ni shida ya Nairobi mzima. Tunaomba serikali watusaidie mahali pa kukaa, vitu ya kulala, chakula hatuna chochote, imeenda ni moto. So tunaomba usaidizi kwa kila mtu yule ako willing kusaidia wale wamechomekewa la kila kitu. Hakuna mtu amesaidia chochote, hata kibriti hakuna mtu ametoka naye. Kihoka aikari acio a mwena wa Paradise nĩmegũteithĩka. Kuma mwena wa industrial area tũthiĩ Kabete kũrĩa arũme ana nĩmaikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi mwena wa Kabete kaunti ya Kiambu thutha wa kũnyitĩkana na makĩria ma thimũ 100 iria irekũĩrwo nĩ cia kũiywo. Komanda wa borithi mwena wa Kabete Joseph Muriuki augĩte marahotire kũnyita ekũĩrwo aya thutha wa kũkunyĩrwo wĩgiĩ ciĩko ciao nĩ mũingĩ na mararĩkia kũmaikia ngono nduka-inĩ ĩmwe makĩgeria gũkungia wara na indo cia mathara. Imwe cia thimũ iria iraiyĩtwo na irĩkĩtie gũtambũrwo nĩ ene gũkũ borithi makĩũria arĩa manaigwo thimũ mwena ũyũ meyumĩrie mone kana thimũ ciao no ikorwo ho. Mũtongoria ũmwe wa nyumba kumi augĩte kũnyitwo kwa ana aya nĩ ikinya inene kũhukia wĩici mwena ũyũ. We also hope think that the others who have the other phones who have, which has been taken from other areas, not specifically Kabete, it might be Kikuyu or Kiambaa, because they operate within Kiambu and Nairobi. The people who has been robbed, some of them have frontiered and they have identified their phones. We are waiting for others to come up. Police officers are law enforcers, utumishi kwa wote, so to say, and if they worked just like their name, they should ensure that, you know, even if you're working in Nairobi, you're working in Kabete, or wherever you're working, you're doing for Mwananchi. Wanjiko is your employer, and therefore you should be able to, you know, coordinate and work together. Those who are in Nairobi should be able to help eradicate the crimes there and even arrest those who are trafficking things, I mean, goods that are stolen from Kabete. Tume nja wa bũrũri kũrĩa mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma Russia na Ukraine no ĩrathiĩ na mbere thengia wa mĩario ya thayũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ũtũmĩri wa matharaita ma bomu ũracũngĩrĩirie ikuũ cia mũingĩ mĩena ĩtiganĩte ya mũciĩ wa Kharkiv ũrĩa wĩ Ukraine, gũkũ tharĩkĩra cia rĩera-inĩ ikĩoneka gũthiĩ na mbere. President wa Russia Putin nĩekĩrĩire aikari a Russia mũkana wa kwaga kũruta mbeca na ũtonga wao nja ya Russia nĩguo kũgirĩrĩria kũhuka kwa mbeca cia Russia thutha wa mabũrũri mamwe gwĩkĩrĩra Russia iremithia cia kũruta biacara na mabũrũri ma na nja. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ gwa ithaa rĩrĩ, tũcemanie cihanda thaa 7 ngĩkũrehera maya na mangĩ maingĩ na njĩra nyandandũku. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakũhoya ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV.